Mĩciĩ-inĩ 6500 ya kaunti 47 nĩkuo kambuni ya Ipsos ĩtabanĩirie ũthuthuria wa kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ gĩthurano gĩa gĩturwa gĩa president, kũrĩa ũthuthuria ũyũ wonanĩtie atĩ Raila Odinga wa Azimio la Umoja nĩwe wĩtĩkĩrĩkĩte makĩria na gĩcunjĩ kĩa 47 harĩ igana, akĩrũmĩrĩrwo nĩ William Ruto wa UDA na gĩcunjĩ kĩa 41 harĩ igana, nake George Wajackoyah ena gĩcunjĩ kĩa 2.9 harĩ igana, nake Mwaure Waihiga agatiriha na gĩcunjĩ gĩa 0.2 harĩ igana. No presidential candidate meets the 50 plus 1 threshold at the time we've carried this. However, Raila Odinga has a comfortable lead of 47% against Dr. William Ruto at 41%. That is a 6-point difference. Ũthuthuria ũyũ ũrĩa watabanirio gatagatĩ ga tarĩki 23 na tarĩki 30 mweri wa mũgwanja wonanĩtie atĩ ngumo ya Raila ĩrĩ igũrũ na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kaunti-inĩ cia Siaya, Homa Bay, Kisumu, Garissa na Migori, nayo ngumo ya Ruto ĩrĩ igũrũ na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kaunti-inĩ cia Bomet, Elgeyo Marakwet, Kericho, Embu na Tharaka Nithi. We have about 11 counties which we present as a battleground. The votes will be decided on how the candidates fare on those 11 counties. And those counties are where none of the candidates has a 55% or a clear lead. And those battlegrounds are Lamu, Nyamira, Kiambu, Bungoma, Tana River, and Marsabit. Ũthuthuria ũyũ wonanĩtie atĩ gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri, Ruto nĩwe ũtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 66 harĩ igana, akĩrũmĩrĩrwo nĩ Raila na gĩcunjĩ kĩa 21 harĩ igana. Nakuo Nairobi, Raila nĩwe ũtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana, akĩrũmĩrĩrwo nĩ Ruto na gĩcunjĩ kĩa 32 harĩ igana. Hĩndĩ ya ũthuthuria ũyũ, oho andũ nĩ matarĩirie itũmi cia kwaga gũthura arĩa maranyotera gĩturwa gĩa president, kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 32 harĩ igana maugĩte matingĩthura Raila nĩ ũndũ wa mĩaka yake, gũkũ nakĩo gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana gĩkiuga gĩtingĩmũthura tondũ nĩ mũbango wa thirikari. Gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana kĩa andũ kiugĩte gĩtingĩthura Ruto nĩ ũndũ wa gũkuruhanio na ungumania, gũkũ nakĩo gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ igana gĩkiuga gĩtingĩmũthura nĩ ũndũ nĩ mũndũ wa marakara. Kũringana na ũthuthuria ũyũ, gĩthurano kĩngĩtabanio ũmũthĩ, gĩcunjĩ kĩa 43 kĩa atumia kĩngĩthura Ruto, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 42 gĩthure Raila. Ĩndĩ harĩ arũme, gĩcunjĩ kĩa 52 harĩ igana kĩngĩthura Raila, gũkũ nake Ruto agĩthurwo nĩ gĩcunjĩ kĩa 39 harĩ igana. Nayo kambuni ya Tifa nĩ ĩrekereirie ũthuthuria wayo wĩgiĩ gĩthurano gĩa gĩturwa kĩa gavana na president kaunti-inĩ cia Nairobi na Kajiado, kũrĩa kaunti-inĩ ya Nairobi Raila nĩwe ũtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 52 harĩ igana, akĩrũmĩrĩrwo nĩ Ruto na gĩcunjĩ kĩa 34 harĩ igana. Nakĩo gĩturwa kĩa gavana, Johnson Sakaja nĩwe ũtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 53 harĩ igana, akĩrũmĩrĩrwo nĩ Polycarp Igathe na gĩcunjĩ kĩa 36 harĩ igana. Nakuo kaunti-inĩ ya Kajiado, Raila nĩwe ũtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 47 harĩ igana, akĩrũmĩrĩrwo nĩ Ruto na gĩcunjĩ kĩa 39 harĩ igana. Nakĩo gĩturwa-inĩ kĩa gavana, Joseph Ole Lenku nĩwe ũtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 36 harĩ igana, akĩrũmĩrĩrwo nĩ Katoo Metito na David Nkedienye marĩ na gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana o mũndũ. Ona thengia wa maumĩrĩra maya, kambuni ya Ipsos ĩhinyĩrĩirie atĩ ũrĩa ahũranĩri aya magũtabania kambĩini ciao ihinda-inĩ rĩa thikũ 5 iria itigarĩte cia gũtabania kambĩini, kwahota gũkorwo na ũgarũrũku mũnene maumĩrĩra-inĩ ma gĩthurano gĩkĩ, amu gũkinyĩria rĩu andũ gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ igana matirĩ maratua itua nũ marenda gũkanathura. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni.